Borithi kuma Ruiru na Thika ni manyitanire na kubonoka indo cia uici cia muigana wa siringi mirion ithano gaturumo ithano. Indo ici ni bamwe na iratu, ithanduku ria kuiga indo cia goro, ngari na matharaita. Agikira ndeto ino mukode komanda wa borithi kaunti-ini ya Kiambu alinuno ugite borithi makoreto makithuthuria nyumba ino kwa ibinda. We also recovered assorted crude weapons which access pangas, bows and arrows, which are also used for the commission of the offence. Two suspects are arrested in relation to that, and still we are following some more leads. Kaunti-ini ya Murang'a mwena wa Gaturi, kiama kia utungata wa arwaru, kinyitanire kube muingi wa gicigo kiu utungata wa urigitani utari marihi, makiranira kuthii na mbere na mubango uyu miena ingi ya Murang'a. Imwe ya mirimu iria muingi ukurigitagwo ni ta kuhaica thakame, murimu wa sukari na kubeo mataro ma mirire miega. Ona thibitari maundu maya no marathii na mbere kumathomithia uhoro wa mirimu ta uhoro wa sukari, uhoro wa hypertension, uhoro wa TB, uhoro wa kuria wega nigetha tuhote kugitira mirimu iria iratukora. Cigo iki kina ananchi makiria magana mana ara tukotoke hudumira, then muthenya wa sade tuthie kuria Mobi Catholic Church kuria nakuo the whole county nurses magoka tuthome kanitha kou na turute nginya indo ingi cia gutithiriria andu aria matehotete. Na kumwe na wakirugo ya kaunti-ini ya Kirinyaga, edia mama buku makuru ni maikitio mateta, makiuga wonjoria ni uthiete thi. Wira thukwe hii ni mucoku thi muno, kuringana na mbere mbere back 2030, kuma 2013 gukanginya 2018. Aciari ni maburivaga guka kugura mabuku mara makuru, tondu mabuku mara makuru makoragwo na raithi. No rigo na mbeca cia kugura mabuku makuru itironeka. Kiribotera Inoro TV, jitagwo Masi. Wadia wa Murithi.